Gwata Ndaĩ nĩ nyũmba ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩheana kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩrĩa kũringana na ngumo ya kĩrĩra kĩao, ĩgucĩrĩirie gĩkundi kĩnene kĩa akenya makĩenda gwetha ũgĩ wa ũndũire wao. No kũringana na Cardinal Njue, motaro marĩa mararutanwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ mogomu. Cardinal Njue augĩte atĩ gĩkundi kĩu kĩrahahithia aikari a icigo itiganĩte nĩguo gũthing'ĩrĩria motaro marĩa kĩrahunjia, akĩongerera atĩ andũ aingĩ nĩmandĩkithĩtie ndũmĩrĩri cia kũhahũrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kĩrate mĩciĩ mĩingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Njue augĩte kwĩna ũgwati kuona akristiano amwe nĩ mathamĩte kanitha ciao na magatuĩka arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ, na mamwe ma maũndũ marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩratuĩka gĩkoretwo gĩkĩhunjia nĩ hamwe na kũruithia airĩtu na kuonia arũme atĩ ũrĩa mena hinya mũkĩru wa gũthamaka mĩciĩ-inĩ. Na nĩ ekũingatwo thĩinĩ wa kĩama nginya agecirie wega, tondũ mũthuri wa kĩama kĩama ndarũaga na thirikari na ndarũaga na mĩtu, na ndageraga mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda. Atumia nĩ matige kũruithio, atumia nĩ maheo raiti ciao na marekwo matũgĩrio, tondũ atumia acio nĩo matũciaraga. Na kwaga ithuĩ gũcira maũndũ maitũ rĩ, nĩ gũtũhĩtĩirie mũno. Tũgathiĩ nginya Ngai witũ tũkamũnyihia, tũkahana ta tũtarĩ kĩene. Cardinal Njue orĩtie Akristiano gwĩthema na ũndũire ũrĩa ũngĩkararia motaro marĩa mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ na marĩa mangĩonania ta andũ marahoya ngai cia mĩhianano. Oho Njue nĩorĩtie arĩa mangĩkorwo mahĩngĩcĩtwo na kũingĩrio ikundi-inĩ icio meyumĩrie na metĩkĩre gũcoka kanitha. Tuge thirikari itũ mũkono na airĩtu aitũ mathome na matikae gwĩkĩrwo maũndũ moru, nao andũ othe maigue thĩinĩ wa bũrũri witũ atĩ ithuĩ kanitha nĩ tũmĩungaga mũkono na tũtikũnyita ũhoro ũcio wa kũhatũra, na matikeĩtage athuri a kĩama kĩama no makorwo mena kĩama kĩngĩ. Thai thathaiya Ngai thai. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya mangavana a gĩcigo gĩa gatagatĩ Francis Kimemia, akiuga he bata wa gũbanga mũtaratara wa mathomo ma mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ marĩa marĩrũmagĩrĩrwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mwĩte rĩmwe tũkorwo twĩna magavana tũcire tũthondeke curriculum njega, ũguo andũ a media maroria mũrĩthomithagia ciana atĩa? Ũrĩa mwana arathomithio Kiambu, ũrĩa mwana arathomithio Nyandarua, na ũrĩa arathomithio gũkũ Kiambu, na ũrĩa arathomithio kũrĩa Meru kana Embu, mwana ũcio arathomithio na curriculum ĩmwe. Rĩu etĩkia arĩa marĩ ndundu-inĩ ya athuri metereire kuona thirikari ĩgĩkinyũkia ikinya kũrĩ atongoria a gĩikaro kĩa gwata ndaĩ, na nĩguo gĩtige kuogomia kĩrĩra na kũhotomia morutani ma gĩgĩkũyũ na kanitha, na marĩa maratũma rũrĩrĩ na athuri kwagĩrwo gĩtĩo. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.